nĩ ceceni ya Inooro TV. Nwega muno ni ndwa guthi na mbere guikarania na ithue gaka ni kahinda ga tabarira ya kimuri no mbere ogure Kenya ngũthomere mohoro maito ritwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji ritwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji gikundi kia Mbagathi Water Resource Users ni mari nyitanĩire na maabitha akũrangira mĩtitũ ni manyitanĩire kuhanda mĩtĩ 1,500 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kirarapon kuria Kajiado ya Rugongo. Mũbango ũkĩtĩrĩrĩ a Kenya makoretwo magĩthingatwo manyite itemi campaign-inĩ ya kuhanda mĩtĩ bilioni 15 kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Amemba gĩkundi kĩ maugĩte gĩtũmi kĩnene gĩa gũkuruhania arutwo nĩ njĩra ĩmwe ya kũmathĩrĩria ũndũire-inĩ wa kuhanda mĩtĩ marĩ o anini. Siku ya leo ni siku ya muhimu sana kwetu hapa Kirarapon Ngong, ikiwa ni siku ya Greening Schools Program, which is an initiative where we make sure that all kids, school going pupils and students in the secondary school will adopt a tree each. So the exercise, they are going to plant trees, and in today's activity we have over 1,500 trees, whereby we are going to plant here at Kirarapon Primary and School and Secondary Schools grounds. Tunapanda most of the fruit trees and also trees that can do well in such lands, mahali hakuna maji mingi. Reason being, tunataka ku at least cover the schools, to ensure at least kuna cover nzuri in every field, in every school around our area. Hizo ndio mostly the trees that tuna focus on hapa, and we work towards fruit trees mostly, so that even inapatia watoto changamoto wakiona wamepanda fruit trees, wanajua in 2 years tunaweza pata kitu from it. So it is also a way of bringing the psyche to the children, wasione tu ni miti tu wamepanda ya kawaida. And we are glad that we are going to help in the growing of the trees. This is going to go a long way in ensuring that we keep the school and the environment green. And we thank God because the rains are also here. Jinsi makomena hinyuma mwingi muno no gya kuma hinya ogya kuhuthika wega no mahutumira na njira tari njega nikio turenda hindi no mathite holiday matiki time we na kwina mbura mwe nyingi makorwo makihanda miti. Rĩrĩ mũrimũ wa kũhoro gatema kaunti-inĩ ya Murang'a ukoretwo ukioneka mahinda kwa mahinda onjoria thoko-inĩ ya Ngararia gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kandara nĩ macakaĩte gĩko gĩa thoko ĩno kwaga kũnganio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a. Rĩu ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro Victor Kinuthia arantarĩria, onjoria aya nĩ maranĩirie na Inooro TV na marauga atĩ no hathara maratara, amwe andũ aingĩ matithiaga thoko ĩyo nĩ kĩhera kĩũru hamwe na ndoro kũrĩa marenda ĩthondekwo wega. Muthi wa gatatu na Jumamothi oro kiumia nĩcio thikũ cia gĩathĩ thoko-inĩ ya Ngararia mwena wa Kandara, na nĩguo makiri ma onjoria na agũri mekinyagia thũgũrĩ-inĩ ya indo cia kũrĩa. Ĩndĩ ona kũhana ũguo makiri macio ma onjoria makoretwo makĩng'etherwo nĩ ũgwati wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko thutha wa kĩara kĩmwe gĩa gũteo gĩko kwaga kũrogotwo gĩko kwa ihinda ũũ atĩ nginya ngi irahurutanĩra kĩara-inĩ kĩu. Ũrakora Pampers ciũrĩte ho hĩndĩ ĩrĩa kũira ona ũrigaga kana nĩ kwamba kweheria ũcoke rĩu wĩkĩre waru. Ũndũ ũyũ ndũkenereirwo nĩ onjoria thoko-inĩ arĩa maratũtarĩria mahinyĩrĩrĩkĩte gũthama kuma kũrĩa mendagĩria na gũthiĩ kĩhingo-inĩ gĩa thoko ĩyo kwenderia kuo. Haha ti hega, mbona nĩ thũku mũno, tũkĩrĩngĩte gũteta tũkĩrwo no tũkũrutĩrwo tuona mũndũ wa gũtũrutĩra no twĩhoka bana witũ atwĩcirie nĩ iciria rĩrĩ tũrutaga mbia cia ngari tondũ ngari no nĩ ĩrĩhaga ngari tari we nwe gĩũka yambaga kũranga pampa ũguo ngisi yũraga ha na nĩkĩo ũrona tarĩ niĩ thiĩte kũrĩa bara ũgatiga haha nĩwona rĩu ũkona ona shĩndi ĩno ndĩratũteithia haha tũtirateithĩka tũkĩrĩhaga kĩ.
Oho njori acio nĩ matetete ndoro nyingĩ ikoretwo thoko-inĩ no makĩria hĩndĩ ĩrĩa kũraura na ningĩ gũkorwo gũtarĩ na njĩra cia ngathĩ cia kũingĩria mĩrigo kũrĩa kũrĩ gĩthaku. Rĩu makĩhoya thirikari ya kaunti ya Murang'a kũmaitĩra tĩri wa maramu nĩguo kũnina ndoro ĩyo na makĩrwo ngathĩ cia kũmahotithia kũingĩra kũrĩa kwĩna gĩthaku. Na thoko ĩno ma ndĩngĩnina o mũti tũrori tũna twaraganio gũkũ tuhote kuingiraga ona ithuĩ tukahota gukwira mundu ona ria gutoirite riendekithia ritũ nĩ rĩrĩ haha hothe kwanjia harĩa gũkũ guothe twambe tũitĩrwo mahiga gũcoke gũitwo maramu akorwo harĩ ũndũ ũngĩ mangĩhota gwĩka thengi ũcio ndoiga-rĩ matwĩkĩre. Endia thoko-inĩ no marateta rĩrĩa gĩthaku kĩrĩa gĩakirwo thoko-inĩ gĩtiekĩrirwo mĩtaro ya kuonereria kĩguo kĩa mbura, ĩndĩ maĩ marahaga thoko-inĩ na gũthararia mĩhang'o ya wendia. Atwekererwo geti icio nyihanyihi, atwekererwo matawa, atwetherwo soja, twandĩkĩrwo soja, tondũ tũrutaga igoti, kuongererwo matawa, ngiure ndĩkorwo ĩtaitwo. Endia acio no macakaĩte kuongerereka gwa ciĩko ciohagũkuo ũgitĩri na ningĩ gũteta gũtiganĩrio na thengia wa thoko ĩyo kũrogotwo kĩgĩna kĩnene kĩa igoti. Atĩ okorwo nĩ thoko twĩrigĩre, twĩkĩrwo geti na matawa, twĩkĩrwo matawa merĩ, nĩguo thoko nĩ nene. Ngĩribotera Inoro TV kuma thoko-inĩ ya Ng'araria Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Victor Kĩnuthia ũrĩ mwena ũcio wa Murang'a, na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ thaa ithatũ. Mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda thaa ithano cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na ndĩrenda gũtwara ĩmwe kwa nginya mũnorongo wa studio nĩgetha cemanie na mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga. Mike Jenga nĩ waigua nginya ira nĩ kũratindire rũhuho na nĩtwaria ũhoro ũcio na Kamau wa Kang'ethe. Geke rũhuho kĩrarĩ kuo na kĩragũithia mĩtĩ na gwĩ kũndũ kũmwe kũragwĩrirwo nĩ ngari. Ira kwa na kĩrũhuho kĩnene mũno especially mathaa ma afternoon re ndiĩ kũrĩa kĩraumire rĩmwe hua na tiga ũguo wĩ barabara kwanja mĩtĩ ĩracũga ta harĩa Kiambu Road he mĩtĩ ĩrerwo ĩracũga nginya ũkona ĩkĩhutia thĩ ona Kamau njĩra gũcoka kũgera thĩka cibaĩ nĩ rakĩona wĩ jamu-inĩ na rĩu kwanja mũno ona andũ arĩa mapakaga ngari no na ta gũkũ tũgapark ngari nĩ wega mũno kwanjia kũrora ndũkaige ngari hakuhĩ mũno na mĩtĩ kana rungu rwa mĩtĩ na nĩ tuigaga hau nĩ ũndũ wa kĩruru tuigaga hau nĩ ũndũ wa kĩruru no rĩu kĩrikane kĩhwang'a kĩngiuma windscreen nĩ yahana ũguo na ndĩrona ta insurance mũgatangana tondũ ndĩkoragwo ĩrĩhĩire kĩu rĩu insurance nyingĩ mũcoke mũrehane igũrũ koguo nĩ twanjie o tene andũ gũkorwo na again nĩ gwĩ kũndũ kũraura maĩ makaraha andũ mararirikanio please ndũkagere kĩguo-inĩ kĩu kana ũkore handũ maĩ maratherera amba ũrore ndũgakorwo nĩ maĩ maingĩ mahota gũgũkua. Nĩ wega mũno reke ndĩkĩrie hau nĩgetha ngũtigĩre kĩharo no nĩtũkwĩyũria ciana cia affect gwate kana ihutagia atĩa nĩ ndigano iria ciari matigana rĩ ciana itigagwo nao na cikoci ciao macio nĩmo tũkwarĩrĩria tondũ ngwĩciria ciana nĩcio itigagwo iharĩa hairũ mũno tondũ rĩu maratigwo matuĩka kana nĩ ithe kana nĩ nyina na no mekwenda mũno matige ũrĩa ũngĩ ũkoraga rĩngĩ mwana nĩendete baba wao na nĩendete mamu wao iniko meja rĩrĩa matigithũkanio rĩ mwĩrĩ nĩguo thiaga na mũciari ũmwe kana nĩ ngoro thiaga na mũciari ũrĩa ũngĩ ũgakora mwana ũcio nginya psychologically mwana ũcio nĩ atukanĩrwo gĩthomo nĩ acanjia gũcoka na thutha athiĩ thukuru kaigua ciana iria ingĩ iragithie ũhoro wa dadi hwaĩ mami hwaĩ no nake ndoĩ kwaria auge atĩa kĩũria kĩngĩ gũgũtiga nakĩo hihi nĩ wega aciari rĩmwe masacrifice nĩ ũndũ wa ciana kĩu nĩkĩo ndũkanjokerie kĩu nĩ mũgũcokia na Bishop na Mrs Moirũrĩ asanti kĩharo nĩ kĩanyu nĩ ngatho nyingĩ mũno na karibu sana mwĩrori witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ asanti sana nĩ matanya maitũ atĩ harĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciuma huho mũrĩ thayũ na twagĩtanya atĩ kwanyu kwĩ mbura na o tũgĩthia na mbere na gũtanya kwanyu kwĩ mbura tũkahoya kũmũririkania atĩ no nginyagia mũgethe maĩ macio saria handũ saria ũndũ ũrĩa ũngĩka onongo nĩ ivuva kana nĩ itangi saria ũrĩa ũngĩka ũkorwo ũkĩgetha maĩ macio tondũ kahinda gatarĩ kũnene tũtigacoke nyingĩ gũka kũrania gũtirĩ maĩ. Jabaira, good morning. Good morning. Mathaa mathiranga matatũ o mwathani nĩ Ngai no thũmbĩ tũragemia ũrĩ twatigana nyingĩ nĩ ithuaya na nĩ kwa ira kurĩte wega mũno
twacokia ngatho tukera Ngai nĩ wega nĩ turona ta gũthianga nĩ tureritwo atĩ nĩ ya mweri ũmwe tu tureritwo mbura ĩno nĩ ya mweri ũmwe no Ngai nake rĩ niwe ukoragwo bangĩte kwĩragwo alopanga ni rabana ila ameaficha ni confidential. Ndacokia tu ngatho hĩndĩ ĩyo ngũkaga rũcinĩ rĩ ndakora harĩa ũgĩikũrũka tene njigua professor akĩheta Broadway harĩa Broadway harĩa Brewery ũgĩikũrũka wambate Warshops ndakora accident yuma njũru mũno kora ambulance rĩu ndona mũirĩtu akuĩtwo andũ marekũrescuaga accident iyo ndauga atĩ gũkĩra gũka gũcoka no kĩrathimo kĩa Ngai kĩama tondũ rĩngĩ mũndũ akumĩte atekũmenya ũkagĩa na mũtino wa barabara na ningĩ no wega kwĩra andũ magĩtwara ngari wega nĩ kũratendera mũno rĩngĩ nĩ gũitĩkĩte maguta na kĩ mũndũ amenyaga ngari ndĩrĩ bureki na mbura nĩguo cokaga kũmenya nĩ ciathirire ũguo andũ mamenyerere na mũno mũno gũteana rĩu harĩ na ngari mũndũ onaga makari maya manene makuaga andũ ma matatũ ũkona nĩ aumire rĩni ĩno nĩ okire ĩno nĩ athire ĩrĩa nĩ athire ĩno decency gũtirĩ mũndũ ũtararoka handũ rĩu gakora o hau ũguo ũrĩa hakũringĩra gacaidi mĩeri akona akũgũtha na kwĩna mbura kugu horo igi gĩtĩo maũndũ manje ngorona andũ makĩaria oro ũguo rĩ matiumĩte mekũndũ guothe nĩ andũ maimagwo mathenya no mũthenya makagĩa na ithenya nĩ ũkamenya andũ acio ũrĩa makĩhana very true ukĩrwo nĩ wa marĩkĩndwo na mũno andũ makĩaria ndeto cia ũhandi wa mĩtĩ to meet news tũratũhanda mĩtĩ na njenga mũndũ akinyia mĩtĩ 2,000 ũgatũtũmĩra message itwande mĩtĩ handũ hothe kũndũ guothe ũngĩhota na handũ hothe ũngĩhota ona kũmahe mĩtĩ mathukuru ta macio makahandwo mĩtĩ gũkũ round hau noho tũngĩhota gũthambia rĩera ritũ ithuĩ nĩ kũrikana ira tũkĩarĩrĩria ũhoro wa green energy na clean energy nĩ ndĩronire Singapore rĩu marahanda mĩtĩ tondũ nĩguo mĩtĩ ĩyo ĩkorwo ĩgĩcool kũu kwao and it's the only city in the world that has the most trees ona ndiũĩ kana nĩ ngũcandariga nĩ kana nĩ Ivory Coast nĩ ngũririkana kũndũ gataũni gakorwo kaihũire matunda nĩ ngũririkana no nĩ ngũcoka ũngĩthiĩ ũguo nĩ ngũririkana na nũgũ nake nĩ ũgũikara thĩ we ũrĩa maembe town ngari atũrũmwe traffic-inĩ mũraigua wega mũno no nĩ mĩtĩ ĩrĩa ya tene kũu tũkũ-encourage mũno andũ mahande mĩtĩ makanitha njenga kwĩ makanitha masponsete macukuru no twenda kũigua rĩu kwĩna maharambe mĩhothi mĩhothi bishofu arĩ haha rĩu mũkĩhothia ti cia gwĩkĩra gate nĩ horo wĩgiĩ kũhanda mũthiũrũrũkĩrie no mwe tau kwĩna macukuru tau kwĩna kanitha njũĩ ĩna kĩndũ ĩka 10 muherie ta ĩka ĩmwe harĩa mũgĩe na gathaka kanyu mũcoke mũthiũrũrũkĩrie na cukuru ĩyo ĩngĩ mũrigainie rĩ no ya no mwethe ta kaĩka kamwe handũ to cukuru nyingĩ rĩ itũmagĩra ngũkũ acio mũhande na tũtikarũmĩrĩre tu ũndũ mũndũ nĩ handa kamũtĩ kamwe ũguo mũndũ akabagwo arĩkia kũhanda mĩtĩ 2,000 hau no tũkũmake impact na gũcio nĩguo woni wa mwandĩki Ketũthagumie Habakuku 3 kamuharika 17 na nĩ njũĩ Bishop nĩ agũtaũra nĩ atĩ atũrerwo Habakuku 3:17 na 18 na ngwĩciria njenga kiugo gĩkĩ nĩ kĩega mũno nawe onawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ Habakuku ona Joan ona waĩrwo wa Nyambura Habakuku 3:17 na 18 ndauga atĩ no rĩrĩ ona mĩkũyũ ĩngĩaga gũciara mĩthabibũ yage kũruta thabibũ kĩmera kĩa mĩtamaiyũ gĩthũke mĩgũnda yage kumia ngano ona ciugũ cia ng'ondu na ng'ombe itigwe ũtheri ndeikaraga ndĩ mũkenu na ndĩ mũcanjamũku nĩ gũkorwo Mwathani Ngai nĩ mũhonokia wako amen
Amen. Nĩguo akiri. Jokere, no riri. Ona mĩkũyũ ĩngĩaga gũciara, mĩthabibũ yake kũruta thabibũ, kĩmera kĩa mĩthabibũ gĩtuĩke gĩthũke, mĩgũnda yage kumia ngano, ona ciugũ cia ng'ondu na ng'ombe itigwo ũtheri. Ndaikaraga ndĩ mũkenu, na ndĩ mũcanjamũku nĩ gũkorwo Mwathani Ngai nĩ mũhonokia wakwa. Bishop, nĩkĩ kũraria ũhoro wĩgiĩ ũhiũ? Te ona ciugũ ciakwa cingĩaga. Rĩu kana mĩthabibũ yũme. Rĩu wĩra Mũgĩkũyũ atĩ agoce Ngai. Ng'ondu nĩ thiru. Na ng'ombe gũtirĩ. Na ũcoke ũmwĩre atĩ agoce Ngai. Tutaurire Bishop na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Twanjagia nawe tondũ nĩguo twarĩkia gũthagumia. Na rĩu ũgathiĩ ũgatwenyũrĩra kenyu. Thank you mũno. Nĩ tondũ wa kũgĩa na mweke o ũguo tũhũ wa gũtũma tũkorwo twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Habakkuk 3 na mũhari wa 17. Kĩndũ kĩa mbere kũmenya ũhoro wa Habakkuk nĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ ũmwe wa anabii arĩa metagwo anini, minor prophets, na andĩkire ndeto ici mĩaka 606 before Christ. Na niwe mwandĩki arĩ mũthomu hĩndĩ ĩyo, na theme ya ibuku rĩake nĩ living by faith, tũrĩtũragio nĩ wĩtĩkio. Rĩu Habakkuk arenda gũtwĩra na akaruta ũira that we atungataga Ngai nĩ tondũ ti tondũ wa kĩrĩa Ngai amũheaga, tondũ ona angĩaga kũheo Ngai ũcio no Ngai. Ndaratungata Ngai, nĩ testimony araheana that he served God not for what he gave. Ndaratungata Ngai nĩ tondũ wa kĩrĩa Ngai amũheaga, ta substance, tondũ na ndakĩmũheire muoyo. Aramũtungata tondũ nĩ Ngai. Agakiuga ũngĩanjia verse 16 that ona gatagatĩ-inĩ ka God's judgment toguo tũrarĩ na judgment ya riũa, tondũ maandĩko nĩ moigĩte very clearly rĩrĩa Ngai e mũrakaru awithholdaga rain rĩrĩa e mũrakaru. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa twĩna absence ya mbura nĩ Ngai ũraria mũno akoiga ũrĩa arakarĩtio nĩ ithuĩ tũmũcũthĩrĩrie. Na rĩu ũhoro ũcio Habakkuk aga-choose kũ rejoice in the Lord, arĩkenagĩra Ngai ona kũngĩtuĩka atĩ mĩthabibũ ndĩrĩ na kĩndũ kana ciugũ itirĩ na kĩndũ. Akoiga we arĩrejoicaga nĩ ũndũ wa Ngai, tondũ Ngai ũcio egũtuĩka maũndũ merĩ thĩinĩ wake, mũhonokia wake and unfailing source of strength. Atĩ hĩndĩ ĩyo ng'ombe kiugũ kĩagĩte mahiũ, Ngai still ndagĩte strength in his savior and unfailing source of strength. Atĩ nowe Ngai, ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ayubu oigaga ona ũngĩnjũraga niĩ ingĩũrĩra oro gwaku. Rĩu Habakkuk arenda gũtwĩra atĩ we live by faith, tondũ mũndũ ũyũ nĩ oĩ ũndũ ũmwe. Ũngĩthoma chapter 2 verse 4 nĩ gũkwĩra kaũndũ kamwe, that he knew beyond doubt that a righteous remnant will survive the Babylonian invasion. Atĩ ona tũngĩũkĩrwo nĩ thũ gũtikaga matigari. Ona toguo rĩu twĩna kanitha, na nĩ tũkwenda tũmenye distinction ya kanitha ũrĩa watigirwo nĩ Mwathani na Pharisees na Sadducees na Nicolaitans. Andũ acio othe arĩa mokire icunjĩ-inĩ cia kanitha wa Mwathani. Kanitha wa Mwathani wathũkirio nĩ andũ metagwo Afarisai na Sadukai na Nikolai, magĩtonya kanitha-inĩ. Rĩu na mwarĩrie wa andũ monaga kanitha na mũtukanio. Mũndũ agakiuga atĩrĩrĩ, ona twa invadwo nĩ thũ, aroiga nĩ tũgũkorwo na confidence ya ultimate victory nĩ ũndũ wa gũikara by faith. Na noguo ũngĩthoma chapter 2 verse 4 ĩgũkwĩra, na no ũnjĩtĩkĩrie ndehahutio ro hanini. 2 verse 4 ĩkuga, see, he is puffed up, his desires are not upright, but the righteous will live by his faith. Atĩ mũndũ hii nĩ etĩte ũguo
ni undu wa maundu ta maria njamba ya wira irigite kuga haha uhoro wa ati wotonga tugikiuga ill gotten wealth is of no value na ndakinyirirwo muno ni uhoro ucio ndakinyirirwo muno nginya ni andu me the highest profile in this country teretha wega tugitwarana ya riu no tukihoire Ngai riu icio no tukerithia no ta ngware ikomereirie no ta ngũkũ ikomereirie matumbĩ ma ngware. Okay, thank you kajaga kwe muthenya tureta bishop twari horo igie kanitha tondu na GMO ikiugo no mukirite kanitha wari Danieli kanitha wari Samueli kana kanitha naguo urari o wa gikundi gia teti maundu mangithii uria gutagirire ni mekorwo mecumbe wathi ati ni mekurugama maria mathikiririo ni dawa ndiye Friday ore inoro rira imwajete ndahutirie hanini tukagweta. Thank you Kenyabe hamao uriho ndeho betha ndu makwiraga we smart makwiraga titwe makwiraga ate niyo nyingagirira muno rimwe ngurage gutondo riri he muthuri waragire guka handu hariku riu tuguthenia nginya kinya ugete orarire njikara no bakwinjira ndi smart nekwiraga muno riu rekera ithuĩ tukwire kwina andu riu no kiuma guku ceceni ino ukuona riu mahana ta mathira marenju na marahaka rangi riu maikare na mbuci ya white Niga nona nitukuonia tuwetera tutigugwetera hapa kengini uguo ndukumona karibu sana. Thank you. Na turugire ututikire gwetaga ndagitari Beatrice counseling psychology kore St Paul's. Karibu sana. Thank you. Nikamweke gaka tugacokeria Ngai ngatho ni kiheo kia muoyo na gutuma tukorwo twige ikaro giki gacokia ngatho kuria athikiriria aitu na aria othe matwiroreire na ni undu wa ona thimu iria muhurite na ciuria iria muroria ni tukenete ni tondu ni muratuonia ni muratuthikiriria ni murateithika. Thank you. Karibu ngitwe na wakiri Paulina. Yes. Mwanake karibu sana. Urioho ndirioho geithiana ni ndakugeithia mwiroreri rucini rwa umuthi wa mbere njuge ni ngenete gukorwo ndi haha na njokerie Ngai ngatho ni undu wa muthenya umuthi ona ni undu wa tabarire ino ya kimuri na njuge ngoretwo na wiki njega na nitugukinyitite ndagitari Evans Njoroge na ni bishop na ningi ukire murutani he kaundu turiaririria njega kwina muthenya umwe thirikari ya Rwanda yokirire kihinga kanitha 6,000 kiratungatiri inyo murayeta pasa mabe mushoke shukuru muthie mugathome ukianuko no ne mekire riu ukire ho mundu gikenda gwithoma no githomithio ni ndagitari njega muthenya umwe tukurora uhoro wigie gucia twakinyirie haria andu kwina ndigano na tukari uhoro wigie an institution ya kihiko itondu ndigano ti ya andu matakire thino wa kihiko na njoo hena mundu ajirire ndagitari o define na kio kana come we stay ni kihiko kana ni consummation ka no matogo tondu watho gwatuka ngamiri na njoo akina kana gututeithia mieri 3 anga mieri 6 anga mwaka ikugate na uhoro wa kuharira kwihariria riu ningi ni mwatigana kuhikania kana kuhika no tika tukwambia na center ya riri ciana tukwambia tunawake itondu hana ria nginya kuiguithania andu na matigana ndukire kirorio terere andu maikare hamwe ni tondu wa hihi ciana ici iguikarate ciana ri affectagwo ha we hindi no reka mediation gatagati-ini ka riri ka mutumia uyu na muthuri uyu murare marahe na ciana ri ciana ri ciukagira wa mbere njuge atiriri hindi ria aciari mararua umenye ciana nicio cikoragwo ci on the receiving end na rimwe ona ciana ci nyinyi aciari no mecirie ati mwana ucio ndaranyitithania niki kurathie na mbere no reke ndimwire umuthi ciana icio nicionaga mutige ndukana kire wecirie ati mwana ucio ndaranyitithania uria kurathie na mbere
tucoke to understand na ndagitari makiri haha na psychologist stage ya growth ya mwana kume munyinyi ginya 12 years ikoragwo a very kerene stage ikoragwo a very important hari mwana hari arakura koguo riria kwina ngucanio gatagati ka aciari eri ciana nicio riu cikoragwo cionthe receiving na ciana njuge ona ni undu wina kiha muno tondu ciana riu nicio ciendaga up gukorwo na mathina maingi ukona riu ciana ici gukura ni undu wa maundu maria magereire kana ciana icio irakura ci environment iyo kwina ngucanio na bara tumitaga a toxic environment ukona mwana uyu agikura ni makoragwo ginya na makadevelop ginya kindu twitaga childhood post traumatic stress disorder ni undu wa maundu maria magereire no ni data muiguithania na data professional mediator agikorwo ni hakinyite hau na rucia aciari ru ni maragetigana kwe options iria aciari magifuata agikorwo ni andu marahota guikara thi na makaria wega ni tuikaraga thi na tukaraniria nao na tugakorwo na kindu gitagwo parental responsibility agreement wabere kuringana na watho wa ciana ni the Children's Act ni kuri needs iria cia ciana wabere ni kuri shelter haria maraikara ni kuri irio ni kuri education ni kuri medical yani uhoro wa riria mwana akirwara uria ugitwarwo thibitari ni kuri nginya uhoro ucio wa go provide that emotional kiria ya mwana tondu riu no amenya to go provide kwi wika hena presence iyo na hena ureri wa mwana na iyo emotional growth ya mwana ucio tucoke turore kuringana na Children's Act ona wagirirwo kurora the best interest of the child the best interest ya muciari best interest ya mwana ucio koguo agikorwo ni murahota guikara thi no muikare thi na mwaranirie no na muikiranire uria mugwika thiku ici tureta co-parenting riu mugakiuga atiriri we nie ngukiriha school fees we kirihe rent ni ngwera mwana medical cover na ni ngwika tiru mukaiguithania no weke breakdown ya mwana ucio uge maybe mweri mwana uyu ariendaga mbeca ciganona mukarikanira no riu kuri angi ndio wiho we ndio ndiho riu no riu thina kuri angi riu ni undu wa haria matiganire bitterness iguru muno riu makahuthira ciana ici nona muthako ria wa chess makahuthira tari tunyamu tupoitaga points makahuthira ciana icio bara-ini yao yani makarehe ciana bara-ini na hau niho thina uria munene ukagira no kona riu rimwe kwi aria riu maga kuiguithania the next thing ni gutwara na igotini ni kuri magoti ma ciana watwara mundu magoti ma ciana riu ni gufairo fairaga cira ugakiuga mwana uyu mahuthiro make ni maya kwa mweri ndirendaga mbeca ciganona nake ugaserve muciari ucio ngi nake agafaira kindu gitagwo affidavit of means akaiga nie kuringana na uhoti wakwa nie tokoro musayo niguo nyonaga kana giki ni kingi kuhota tau no njuge nyonaga matano kana ngiri riu ni gukuringana na kiria ungihota na nyingi ni kuri kindu gitagwo a children's report ifairagwo riu children officer wa area yo mwana ucio ikaraga ni athiaga aka-assess situation mwana ucio araikara kana ciana icio iraikara akarora maundu mothe ageka assessment yake agafaira igoti-ini kindu gitagwo children's officer report riu iyo ni teithagia magistrate kurora riu mwana uyu na kuringana na report yo na kuringana na muciari uria fairite na kuringana na uyu uria fairite ni kiki gikorwo ki reasonable ro murahariria divorce kana mu divorce ro rite o hendiria andu mareka divorce gukoragwo na cira maita matatu nyambe ngwire uguo cira wa mbere ni wa kihiko kianyu is the petition for divorce yo ni uhoro wa kihiko kianyu na ni umwe wanyu any party can file umwe no afaire ucio ni uhoro wa kihiko kianyu then wa kere ni kuri na the matrimonial properties ucio ni cira ungi matrimonial properties cause uhoro wa kugayana indo ndo wa thita no umwe wa acio indo iyo ni cira ungi wa gatatu uhoro wa ciana cititukanagia uhoro wa ciana ukoragwo me macira matatu aca o wakiri ucio no wafaire me matatu koguo macira makoragwo me matatu o ndu uciragirwo cira waguo tondu rimwe emotions ni cikoragwo ci very high na bitterness
na tokorwo umwe ona already ni athiete na mbere na maica make ru nona he ungiarona mundu uyu kahinda giakwa na ndereire na ni urona already we ona ni athiete na mbere ru na kuringana na ndigano haria ni ahikire kana ni oire ariona mundu ru nona ru emotions ni cikoragwo ci iguru muno rimwe ukona ru nginya macira-inĩ icio ma ciana na ni hari kindu gitagwo access thĩinĩ wa custody ya ciana kwĩ custody maita merĩ. There is the legal custody. Legal custody ni uhoro wa kuga we ni wa take responsibility ya mwana uyu. Then there is the actual custody. Actual custody ni muciari uri uraikara na ciana icio physically. Then ni gukoragwo no uhoro wa access, yani muciari uraikara na ciana ici rimwe makiranaga weekend ni ngukea ciana kana ciana cia hinga cukuru ni ngũikara nacio wiki imwe arafu nawe ucoke kuya mutino uri ukoragwo horu ni haria andu acio matiraiguana na riu tuge riu emotions anga iguru, yani marakara me iguru riu ukona ciana nicio iratwarithio nuona riu na ciana riu kugerera bara iyo ciana nicio yumiaga ukona riu kugimarerwa aca ona ndugoke nginya kuria ndi riu tokorwo ngikorwo harari no horo wa bara ndugoke kuria aganiana ciana aga petrol station iriku agathi ucio aga cukuru ha riu nuona riu na ciana ti murigo ate guthii wa supermarket urore we mwega uri okui no rathoma ucoke ugicoke riu ciana ni nyumba ya ciana no urareha riu ni kuringanaga kwi aria maigaga nie ni nguriha nyumba weriha school fees na woere ciana medical cover na undu magere mbeca cigana per month. Kwe ange maigaga atirire aca nie mutumia ucio ni ona ndikumutumira mbeca ciakwa nie ndakuria mbeca ciakwa koguo nguriha cukuru direct. Gukoragwo na maundu maingi magoti-ini mau ma cira wa ciana. Kwe ange nginya rimwe ni koto ndane yaima ni marega kuriha school fees riu magakorwo me contempt mundu ni anyitirwo ni undu wa kwaga kuriha school fees ya mwana. Ni kuri kindu gitagwo contempt of court. warega kuombe igoti mundu ni anyitagwo. Ni tukuingira hau hariri haria ha ona ngifile affidavit of means ugakora akorwo ni nawe for example ngakora riu unyandikire list eiganane makuhea ati mwana ucio entertainment allowance 40,000 guo 100,000 ngithikorora na ni mweri ngithikorora ri ndakora haha urenda ciringi 800 you see ni haria kindu gigwitwo watho waritie uhoro wa 50-50 yeah ni tukwarĩria uhoro wa watho haria watho urari uhoro wa 50-50 ni tucoka tũrania atiriri rĩngĩ ũrauma gwakwa nĩkuo kĩrĩ mũciĩ kwĩna compound kwĩna maũndũ marĩa mangĩ watwara mwana ũyũ to a flat koguo waruta mwana ũyũ haha wamũtwara haha nĩrĩ we wĩta mũiguithania ũrĩa ũkawambe ku make sense kũrĩa andũ aya erĩ ũmere atirĩrĩ mwana ũyũ tiga kũmũruta haha mũcokie gũkũ na psychological torture is too much harĩ ũkaha tondũ niĩ ndigwĩtĩkĩra nyingĩ ũgwakĩra mũciĩ na nakũu mundu ungi oke kwenjaga nderuko ti uikara uguo riu atake mundu yoka kwiganga riu ti ni nderu arenja kiohete tagu psychological torture ona riu twanjia na law psychological torture to no turi ukahari bisovu haria bisovu na kiari twira andu maritiganira ha ni haha kirikano kiriuga riu hera. But the psychological torture ati one ciana ici ni cirona nyina na ithe makirwa tondu maigoka gutigana kwina ngucanio ku gatagati kao ni urigwa ni maikanirie ciugo ni mekire atia nyina ni murakaru ithe ni aroka ni araguthithia indo. Psychological torture iria mwana uyu atwaragwo through kumanagia riria marianjia kuhitania nginya iria maritigana. Ni wega muno ni undu wa topic ya muthenya wa umuthi ni tondu aciari riria mekurwa matieciragia ciana ni ituikaga affected na tutige kwamba gwiciria mwana uyu muciare mwana uria wi nda ya nyina riria ithe na nyina mambia kurwa mwana ucio ni apasivaga ari ona ku thiini ati the world thiria aroka kana thiria ona nyina araikara ri ti njega na koguo mwana ucio akambia distress ari nda ya nyina na nikio ringi ungigwa micii na haro
mutumia ucio akoragwo either depressed na agaciara mwana depressed, mutumia ucio ni ambia kumuthukira ni tondu symptoms cia distress yake irathie kwi mwana nake mwana akambia kuria aciari onda. Riu koguo na mwana uyu agiciarwo aroka into a world kwambia gwicurania kana gu confirm kuri uria ndaiguire nda ya mamiri niguo ndirakora. Koguo athuri na atumia riria mukurwa umenyage ti inywe ri murarwa mukahutia nginya kiumbe kiria muhetwo ni Ngai free of charge, free na mute ni undu wa kwiyenda. Ni tondu maundu maria murarwira ri ni maundu manyu inywe ri personal maundu manyu personal muka affect the makeup ya mwana ucio. Na twambe tucoke conception ni mumenye the first 3 months ya mwana ucio akiobwo ni Ngai, they are very very essential. Ni tondu hindi yo niguo maundu mothe makorwo magigathikanio, na koguo kuria kwina distress mwana ucio the processes ni ituikaga affected. Na nikio tuga from the moment of conception there is a life that is growing, na mwana ucio apasivaga maundu maria mothe marekika, na mwana ucio agatuika akambia kugia na thina ona akigathikanio nginyagia meciria make ni ara passive kana ni rejected kana ni accepted. Koguo gutikore hindi gukoragwo at it's about the two of you, it's about that third party mutara acknowledge na mutarenda gwiciria horo wake no aramenya inywe ni murarwa. Tugicoke tuke mwana ni mwa muciara, that first year of life is very very important. Tondu ndauga mwana ucio aroka kumenya kana the world he or she perceived when she was in the mother's womb is still the world aroka gukora riria auma thino araciarwo. Tugaga mwana ucio riria ariragari it's a primal cry, ni tondu ni aruto urugari-ini wa nyina kuria atari undu arari na thina naguo mwamurehe thi ena heho tondu ikoragwo very cold that particular moment, na ni atuika there's a disconnect yagia gatagati gake na muciari. Koguo that primal cry is a cry for help, a cry for being accepted into a world that the child is not very sure of. Na koguo ri inywe aciari ni magwa ni gukorwo mwambirie gwicurania ndareha mwana uyu njikare nake thino atia, tondu kumenana kwanyu ni kwanyu inywe ri independent of this very vulnerable child mwaheo utari na maundu atari na maundu angihota kwikira ati the child is totally dependent upon you. Na riria aciarwo mwambiriria kumuthenia ndoiga mwambia kumuthenia enda oka akora mukirwa tugaga the first important thing is that the development of trust. Mwana ucio ni agwa gukorwo in a world that he or she can be able to trust. First of all, trust himself that he's okay, trust the environment that is created by the parents. Inywa aciari ni akota kumuona akamwenda thiini wake tondu ni mumwitikirite. And then the child is able to develop the element of trust in that world. Age trust we mwenye na aga trust the world around him or her, akamberia gukura psychologically mwana ucio ni settled in a way that ni aramenya ni ekota kwamberia negotiate muturire wake. If that misses, then mwana ucio agakorwo ena thina. Then there are all those developmental stages that lead to even adolescence. Koguo maundu maria mothe mureka mwana ucio ona initiative yake apasivaga ni agwe ni gukorwo agikura within that environment ya between 12 agikinya 12 years or the adolescent stage mwana ucio ni ambirie ku understand maundu maria mothe mekikite. Na tugaga ndukanaherithie mwana ugiciria mwana ucio ndaramenya tondu it is in the psychic. Riria muciari warakara woya mwana waku wa horithania na ruthingo ndugecirie ati the impact ni ya hindio, it goes into their makeup in the system of who they are. Riria mwarwa inyweri mwana ucio ndendaga kuona ati ni bara murarwa no ni ekwenda kurora maithori ma nyina ri ni ekumenya nyina hena undu muru urathie na mbere. Riria ithe wewe muthuri woka wa guthuka ri mwana ucio in the makeup ni passive, something is not right. And so the child psychologically is an unsure child. There is a traumatized child because the environment around him or her is not safe. It's not a secure environment. It's not an environment that shows love, that shows acceptance, that shows you are ours and we love you and we want you to grow in a safe environment. Psychologically, mwana ucio agakorwo agi search for peace, agakorwo agi search for people who can accept him or her na niguo ahote gukura. Tukaga within those first 12 years and especially the first 6 years of life, mwana ucio ri the second year or third year niguo tumaturinaga or toilet training. And
before I even get to toilet training, there's the issue of oral satisfaction. Moshiari, are you available? Mutumia ko breastfeed mwana waku, because that is where you strengthen the bond between the two of you. When you deprive your child of that bond, yeah, breastfeeding, but what about the caregiver or your especially that first year of life? Because this is where issues of trust are coming in. Ono ko mwana cio kuheo shuva iria ria shuva tondu mami ni agikuaga ari na niki gutungicoka hanini ugikuyu-ini atumia tene muciari angi akuire cucu ni omoya mwana ucio na akamunyita na akambia kumuongithia ni undu etari kindu ni tondu ni aramenya there is need for warmth, there is need to reassure that child, there is need for that child to feel that continuity of the motherly love. Ona gicoka kuheo iria riu ithue ni tumarekagiriria agatigwo ni aheo shuveo kana ona muciari you don't even care, there is no that bond. Ni ndaiguire kuri angi maroiga matikuongithia mwana tonde kwenda nyondo igwe ongithie na wage kuongithia no ikagwa because age will tell on you. So it is important tondu ni wa decide gutuika muciari ongithia mwana waku, you create that bond that will always be there between the two of you. Mwana uria wa deprive kwaga kuonga ni develop complications ciake. Ndikoingira into the psychological interpretations of that. No mwana oraheo no oragithio mahikorikana na mahinda maria magiro make makuongithie, there is what they develop. The oria mwana oria oradinayo kuongithio na kumito their needs hena psychological problems they develop. No onini gutidia hau kidogo be mutumia ke na advantage nene muno tondu one we na mwana ni mamenya na mieri kenda then mwana ni auma mutumia nyingine anyita mwana ni ogithia mwana for madagitari magatwira 6 months but gukirima thia ginya mwaka kana iri. So what happens to the man? Ni na ni tulimenya na ciana ici cia kwari mono kana gaka goka ndiriaje kumenyana na kwate turiaje ku bond atia ni thegi ni kiuria kiu ni tondu that's a very critical element in a child's growing up. Muciari wa we witha wa mwana ucio ri tembiria kwenda mwana ucio waku the minute wa mo deposit wambiria kumenya ati he kiumbe giaku ni thakame yaku ni DNA yaku waheana ambiriria gucaria uria kubond na mwana ucio riria muraria na nyina ri nyina ndwendo wake hari weri ni ura communicate kwi mwana ucio. That's the first forging of relationship. Ati wendo wa mami wao hari we mwana ucio ni ara feel na kogo ena ko theine ri ni aramenya there is a world where there is a mom and there's somebody else hena voice. Then nitugaga we muciari wa muthuri riria mwana ucio enda ya nyina rani kwarereniria na mwana ucio tap and talk to the child in the mother's womb. Mwana ucio ni aigua mugambo ucio toria tugaga ciana riria muciari arenda kugia na mwana calm ni ciari an environment that has very calm music, be it piano music, soft music, and let herself allow gukoragwo exposed to that music because that music goes to the child and communicates with the child. So even the father wewe muciari wa mundume na ni wendete mwana waku na ni wendete mutumia waku aragia na mwana waku relationship yaku yambagiriria hau. Thiko ici ni kwega tire ithe twagiaga ciana maithe matiokaga rebound kana even delivery room. Thiko ici ni mwetikiritio mathiage delivery room, go into that room. Mwana ucio aciarwo anengerwo nyina maera na uria mera na nyina teke mwana ucio nengerwo. Have that contact. Giana kahinda ga kwariria mwana ucio waku umwire ni wa muoyo kam ni umwendete at that very tender minute as ya guciarwo ni coming to the world. There's a primal cry ni daston ni kwa maundu macio mothe ni anengerwo nyina magia na that contact. The next person to have a contact with that child ni ithe na waririe mwana waku kumanagia na hau ona mwainuka. Let that child know you are a part and parcel of his or her life. Ni uko forge relationship ni muri aranageria na mwana ucio ndegukura agwitigirite ni mwana accepted by you, ni mwana accepted ni nyina. No riria wonka wambiriria kurarama thiini wa mucio ucio umenye mwana ucio ni alikoiraga on the inside. It may not be facially present but the inside mwana ucio ni feel the sense of insecurity. Kogo mwana ucio kambiria gukorwo insecure even where you are concerned. Niki athuri moigaga tugaga ogwo waiga
mamini akoragwo na advantage ya gukorwo na mwana oyo ihinda inene no inyu muri athuri ni kurimira mukurimira relationship yanyu na ciana cianyu. Determined to be present, determined to have a contact, determined to be friendly kwe mwana ucio. Okay Bishop, yes sir, to dikwenda gotinia ndai kemwe tu jikirie tugie na kimenyithia kia wonjoria he mundu retwo Melchizedek Ng'ang'a akauga from experience is the worst thing and an experience a man can go through in life, especially when you are a responsible father and trying to make the mother and children happy, but the mother is thinking opposite. I was taken to Kasarani Children's Court while I was still living with the children. Akauga, I went through hell and back. Toikeria, tsoke kaida gatai konene. Okay. With Golden Dreams Land and Properties Limited turago tukona discounts project ineshitoneshiyo Precious Gardens Malindi iraneda eka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Turigishiriyo ni gada cia Shubeta cancelled 50 by 100 ni shiriki girigana rimwe wota eka ni shiriki girigana rimwe na 80 na booking fee ni shiriki 25. Site visit Malindi ni tariki kenda Dithemba. Oho Tabu Gardens Phase 2 Malindi deka 25 kuma Malindi Town mita baka na manana oho Malindi Lamu Highway. Kenera Othakawa Malindi majirani wa kungoja 50 by 100 bei neto tushagete kuba 100,000 gija 75,000 cash offer deposit 20,000 title deed ni hapo hapo vibone 0740 888 222 Dagbalans we promise we deliver. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mwega jitagwo Paul Waiganjo. Hihi no menyete ati tiri noguo utonga uria ungitira guku ne Juja Farm, Kiambu County, kuria twina project njeru iretwo Vines Garden Phase 13. Varavara mae ona thitima ni guaranteed. Thogora ni 495 na no rihe na marihi makahora kahora o nginya mieri 6. Deposit ni 100,000. Ohoro makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu second floor, Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Shabiki wakwa njitagwo Charity Waru ni celeb na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa matukũ ma mũndũ rwĩta rũgambi rwa thimũ yaku. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ hihinya *812*789#. Ririkana Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ tũgĩcokeria thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Mimi Mike, I'm watching and listening from Dandora. My wife is 8 months pregnant but can't be able to share anything with her since I realize she shares everything, nakadika in brackets, Moshene, with her friends. She even records and screenshots our conversations to share with friends. Niliamua kunyamaza, azae, nilee.
but I can't live with her anymore. Kogucio ona ni ajitie gwiciria meciria makona mwana tari ara ciaro ati ni eguthie hau ngororia arume ni metagia divorce rastas aratwira kuma Kirinyaga ni tukwirwo ni wakiri Murega Kimuri, mimi my husband aliniacha na bado akaenda abroad. Sahi nimepata mtoi na anasema atakuja after 2 years. My question is what a bond aje na watoto. Yeah. So niguthige cithomaga ciothe ore trathi jambayo. Twina daktari, twina wakiri, twina bishop. Hekiria kiu njega ukoretie bishop. Na twina muhoko ni ati mundu nake na manyitithanetio na njira ria yagirire kana ona horo igi unduire ati ni riru kihiko ikigeretuka ni giathira hau ni gutwira tu mundu uyu riu ari muvure nire aritwika ni akohikania kana ni akohika na muno aikorwo ta maundu maria twataririo no wakiri bara tu itarathira na rege we urarwagira mwena uria wairingi na ithiurura na ningi ne mawacemania maundu maria hihi marari namo thiini wa ihiko ici ni megwikora ningi mothe ni moka thiini wa kihiko kiu arutacu mumateithagia ate ndika nege atukana muno kiuria kiu no tukuhota gucokia uria Ngai agututeithia undu wa mbere kihiko ni tugite ha maita maingi is an institution ni undu wambiriirio ni Ngai na it works tondu wambiriirio ni Ngai no wambiriirio ni Ngai mundu ni atendaga guthikagiriria thauti ingitiga iria ahetwo ya guthikiriria tondu thiini wa smallest unit of the family haria hena mutumia uretwo a wife na mundurume uretwo husband Ngai nionete andu acio eri kugia na order tukiugaga ona when God created the universe he created the universe with an element of order and where there is no order there you find chaos, confusion, lack of direction, lack of unity. And what you find is utter spiritual and natural nonsense. Na riu thiini wa mucii naguo ni kwendagwo order ya mucii wa muiritu wa igana hika na mwanake wa igana hikania Ngai akona mundurume ucio atuike the head of the family. Riu kuma hau mutumia ucio naka wa hika aka yield rights ciake kuri uyu nake uyu uranengero tondu gu submit ni ku yield anatikuga ati ni watuika demeaned no ni tondu gutikage two centers of powers uka yield submission ciaku rights ciaku kwi mundu uyu nake akorwo ari mundu murarikanira maundu maria mugwika riu thiini wa premarital counseling ni tuthia tukiaragiria andu maundu macio me mothe no riu ni gugakinya uhoro wa andu ta hau tukinyita andu magatigana tondu kwagia na mundu umwe uroima mutambo-ini ageka maundu uri arenda Jesu akiuga thiini wa Matthew 5 verse 20 verse 31 on divorce tone ho kuritie it has muiguite ni kwiritwo anyone who divorces his wife must give a certificate of divorce. Ni hindi ya Musa niguo kweritwo ungithoma thiini wa Mathayo yo irakwira Deuteronomy 24 verse 1 to 4 yoigaga akoni uguta mutumia muhe marwa nake Jesu ni aroiga atiriri meritwo uguo ni undu wa umo wa ngoro ciao uguti hindi andu moma tondu ndeto icio cirario ni Musa ni miaka 445 Jesu atanoka andu ni omo andu mari omo tondu mafuku macio matano ma Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy macio mandikirwo ni Musa
tondu Musa ari mundu muthomu muno tondu athomeire Alexandria ta mwana wa Firauni na nikio oigaga ndarahota kwaria Kĩhibirania wega ati ni ara kwita ukigugumizi ni arastama tiati ni tondu ndangĩahotire kũng'ethera Ayahudi amarĩrie fluently tondu nĩ gũkora handũ hangĩ hakĩrwo atĩ Moses was eloquent in speech and powerful. Rĩu nĩ wega gwĩthoma Bible ũkamenya maũndũ macio. Nao haha Musa arakiuga atĩ tondu wa ũmũ wa ngoro cianyu rĩ, Musa akĩmwĩra no mũheanage certificate. No verse 32 ĩkoiga atĩrĩrĩ, but I tell you, rĩu Jesu nĩ eka paradigm shift. No niĩ ngũmwĩra ũũ, I tell you that anyone who divorces his wife except for marital unfaithfulness. Rĩu kĩndũ kĩrĩa andũ matarĩ marutwo nĩ kiugo gĩkĩ marital unfaithfulness. Greek yugaga porneia. Marital unfaithfulness to ũyũ kũgĩa na mũndũrũme ũngĩ. Ona rĩu kũng'athĩria na kũnemera. No aheo marũa tondu it is not workable. Ari horo wa ũremi. Ũremi. Rĩu akorwo he hĩndĩ tũrĩgĩa na debate ya what is marital unfaithfulness. Andũ tarĩ nĩ ũndũ ũmwe ũgwetagwo plus maũndũ mangĩ maronania tũtiraikarania wega. Na nĩkĩo 1 Corinthians 7 verse 15 yugĩte rĩu wakĩenda gũthiĩ tondũ tũtirahotana ũthiĩ no niĩ tondũ nĩ wandiga ndirĩ muohe. 1 Corinthians 7 muohorane tondũ it is not working. Koguo hatirĩ na ithenya rĩa mbara. Hatirĩ na ithenya rĩa mbara. Nĩ kuohorana. Nĩ kuohorana tondũ tũtirahotana. Ũngĩthoma na Gĩkũyũ thĩinĩ wa Korintho wa mbere 7 na mũhari wa 15 yugĩte ũrĩa ũrenda gũthiĩ nĩ athiĩ no mũtikarehanĩre mbara. Na in this case we woima nyũmba wathiĩ ndũkanoige nĩ waingatwo tondũ wa mbere ũtete wĩtĩkio atĩ gũkũ nĩ gwaku na nĩ wagũtiga na ndũgĩgũtiga no kuohe. Macio nĩ maandĩko. Rĩu rĩ twerethe atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 19 na nĩ ngũgũtigĩra kopi ĩyo na brother ĩkuga atĩrĩrĩ wendo wa Ngai thĩinĩ wa kĩhiko warĩ mũtumia ũmwe na mũndũrũme ũmwe. Mathayo 19 na mũhari wa 5 na 6 na noho hacokerete Genesis 2 verse 24. Na marital unfaithfulness includes adultery or any kind of sexual immorality. Tore andũ matindaga magĩtengerania kũu. Gũtũha. Adultery and any kind of sexual immorality. Igakĩrwo atĩrĩrĩ, therefore divorce is to be permitted when sexual immorality is involved. Na heane the following points iria Jesu aheanire kuma kũrĩ kĩndũ kĩrĩa twĩtaga lexicons, gĩthomo kĩrĩa kĩa igũrũ na wakiri nĩ arakĩmenya. Ngũhete point 3 kana 4 haha. When Jesus criticizes divorce thĩinĩ wa Matthew 19 verse 7 to 8, he is not criticizing a separation because of adultery but a divorce permitted thĩinĩ wa Old Testament in those cases where a husband discovered ũndũ wa mbere premarital unchastity. Atĩ nĩ ndakũhikia nĩ tweka ũhiki no ndacoka ndamenya warĩ mũhũthĩre na ũkahũthĩrwo ũru mũno. Ũcio nĩ watũmaga andũ matigane. Na mbere ĩngĩ Ngai adisayaga in such cases andũ acio erĩ remain together marekanire. However nĩ apamitire divorce mwathani due to premarital unchastity because of the hardness of the people's hearts. Nĩ tũkugĩte ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, cases cia immorality after marriage thĩinĩ wa Old Testament yugaga atĩrĩrĩ nĩ kũ execute both the offending parties. Nĩ ũra-offend nĩ ndĩrakũ-offend. Nĩ ũgũikara kũndũ ũrahũrwo, nĩ ũgũikara kũndũ ũrarumwo. Ta mũthuri twathire kĩũngano gĩa athuri
ndaharia akirugama akiuga akinyaga hake akarugama akarora ati guku no gutonya guku no gwakwa agathiruka estate rita ringi rigima na ngari to ni ararigwo kana ne kuingira kurukuriku na gutiri mundu tangithinio ngi no mwathani ni twarume mathinanagia ona ni mathinagio na in which case mwathani ni oigete atiriri separation is allowed if lives although divorce against one's mate that Christ states that the innocent party has a proper right to end the marriage by a divorce. Udhome 1 Corinthians 7 verse 27 to 28. When agikoro maundu macio ni marehe cruelty gutira ikarika ni tukuhagurana to end marriage hiyo na akirwo she is free to remarry another believer ndagethe mundu orona ku tondu arari believer ni believers ndari horo believers riu kuguo gikiti secular ndari riu ni andu a ngai aya tondu uyu akoragwo ni andu secular na andu a ngai no thome Akorintho wa mbere 7 verse 39 ikoiga muthuri agikua mutumia no ahikire mundu to mutumia etagwo wa ndigwa ena miaka 60 tondu mauigwi ma mutumia kwaga kwenda mundu murume eige ringi ni maheni no arathinika ni miaka 60 koguo akatuka ndigwa ahitukia 60 akinya miaka 60 verse 39 ikoiga atiriri no ahike na condition ahikire mundu mwitikia tondu ti onake ndekuhikira nduriri tondu ti waihura urahikirwo ni lifestyle yake to no henio ni kirugamo giaku na ngari ri uthiaga nayo na mushara no lifestyle ti njega na andu aitu mathukite makihikira mundu handu ha kuhikira lifestyle. Jesu ni ahikanĩtie ndahikanĩtie niki gigutuma aute utaro hano ona Paulo ndahikanĩtie Paulo ni ahikanĩtie ndahikanĩtie utaro umaga atiriri Marakai itondu riri ndu mari mahikani tathoma Marakai 2 na mwari wa mugwanja batutari reke nguonie Marakai 2 na mwari wa mugwanja riria uria muru uri tuika Marakai 2 na mwari wa mugwanja yugaga muthinjiri ngai nikigina kia umenyo ona ke Daudi kuria ruru na andu othe magiraga utarani kuma kuri we tondu one niwe murekio wa Jehova munene wa ita. Daudi amurirwo ruru aneheire Elias muru wa nyina uria mukuru nginya ithe Jesi no agicoka akiuraga murume wayo akiuraga Uria nigetha tuona muka nake akiherithio mwana ucio maciarire Maraki 2 na muhari wa mugwanja kauga atiriri ni wira wa athinjiri ngai kurutanaga ugi uria wa ma wa ngai andu magireirwo ni uria wa ma wa ngai andu magireirwo ni guthiaga kuri o niguo merute wendi wakwa tondu nio arekio a mwathani mwene hinya wothe we kwamurwo onokorwo we munini atia uriheanaga kirira athuri na atumia aya magaikara thi ukamahe to tariu ni ndiraria haha ri ndiraria horo wa David ndiraria horo wa kirikaniro na ndungi personalize ndeto ciako ndiraria horo wa kirikaniro rakiugite namba ya kana ndugu yangu thini wa Korintho 7 na muhari wa 12 nginya 16 Paulo aratreat marriage akoiga ona desertion uthome hau ona mundu kura agakirwa atiriri ara indicate that a marriage can be dissolved by the desertion of unbelieving spouse. Mundu uria ungiuma gwake ni atewitikio ati gutiti gwake etagwo a non-believer ne kuma tu tondu ni oima ona ni kuma nginya kuria murakoma riu ekuma riu ni agagwitikia ngai na tareke njuge tondu twina psychologist ha lack of faith in the one who has both the will and power to do things. Ungiaga witikio thiini wocio wina
the will and power to do things uciaragirwo kindu gitagwo stress. Riu no atukanirwo na no kuro stress ni kuga atia. Stress iciaraga kindu gitagwo regression. Uka regret, why did I do this? Regression iciaraga kindu gitagwo suppression. Ngoro kainama. Suppression igaciara kindu gitagwo repression. Ukahana ta wakinyo haria kona. Repression iciaraga depression. Ukaga riu concentration, lack of concentration. Depression iciaraga oppression. Ukoiga negereria gikombe no koya no kanye we gugwitagia gikombe kumaria gwetirie gikombe ni rona guo tondu ni utwikire so depressed, you are oppressed. Oppression oppression iciaraga kindu gitagwo obsession. Ni unakwalia you are obsessed no alia uru na ni uralia matuhuhu. Obsession iciaraga kindu gitagwo possession. Ni wakamato riu ni maroho macio uwe megwate riu watuika possessed ugekirwo bracket ugatuika an object of demonic activities. Riu nduri undu tangika ginya kuruta nguo na kule maratathi tarora haria woimire. Lack of faith in the one who has both the will and power to do things. Uguo ri Korintho eno 7 verse 15 to 18 brother ekuga atiriri tuthome verse 15 ekoiga in such circumstances hindi ria tutarahotana you are not bowed. Riu uma tondu na urakiraria ki uragwo the next hour. Tugukurugameria hau ndarugama jenga tugucoka tumuria atiriri mundu ucio woima kundu kuhana uguo ri acoka athia hikira mundu gitondu ndirona ta gucemania na believer muno kuringana na uria kuhana uria aricemania tondu nio makoraga wakiri haha nake ucio ungi maracemania nake ri akorwo nake araubite o kiundu-ini orota kiuri ndukuna twacio nime kubatara deliverance no andu acio riu mabataraga gukiaririo ni nyuma njokie tukundaga kwamba gukuhira kiwambo ikari oro nakio wakiri maundu mayanga akari maundu maritu muno njega kora twika gikuyu-ini ri riu twikindu 50% single parenthood yuka nimwikite utwiri ucio twambiriirie 16 tugukanga 39 tugukanga 40 kindu riu thaa ici kora twikate ungioya uguo ni ukora ni kindu 50% ya aria makiri kihiko-ini ni moimite angi maruga matikwenda twiha ondu tukiuragia ha ito kwina ciana tuna kwina thina tworo kura kanitha-ini ona kuria kwina thina no igua atuheje nga maundu mothe ma aya ni andu etikia aya ni andu akirikanira dana twiro horo wa andu maranywa ate kana andu mena ndugugio itikuraria kwina mathina manene muno akiri riu andu tacio ningi mangicoka moke kuri we ri ni moka umaiguithanie ndirumite kihiko giki na karumite giki riu tunyitithania wakiri ni moka kuri we uria guthiaga ni atiriri na wambere nyambe njokie kiuria kiria gikuritio uhoro wa gufaira divorce either party no mafaile muthuri kana mutumia ona uhoro wa gufaira cira wa ciana igoti-ini either party no afaile baba wa ciana kana mamu wa ciana. Tuke uhoro hau wa single parenting ni uhoro wina kiha muno tondu thaa ici percentage ya na to single mothers ne ginya single fathers ikwici kwina single mothers na kwina single fathers ni yabatete na njira nene muno. Koguo ni kuonania thiini wa society witu hena thina, hena handu hena thina na njuge ati nikio twendaga uhoro wa kuiguithania tondu kwi aria mokaga na ukona maundu maria mena moe ni maundu mangihota kuiguana na tukamatwarithio kahora na makahota nginya kuiguana na magacokana na kihiko kiu gigaikara no kwi angi ndungihota kuiguithania tondu riu ha mbara ugukiguithania atia na ndwikira mundu acokia nini ruho koguo ni mundu ugika mediation ni nduraga andu aya maimite ha na nyingi andu magioka mediation wa mbere no muge muoka mediation ni undu wa kindu fulani the facts tucietaga facts
tuge mwoka mediation ni undu wa ciana ici murore mundu agu contribute ki kana mwoka mediation tondu kihiko kianyu kina thina mundu uyu niekite uyu no uyu ngi niekite uyu no ukona andu moka hau mediation session ukona ati thina uria marehe ona tiguo no toria wonaga iceberg in the mine in the ocean wona kanyamu karia tuke haho go iguru no guku thi mine kwina kinyamu kinene ru tukambia nginya history 1970 1990 wekirio 2000 uguo nginya thaici haria turi ukona kumbe undu ucio ndwambia hau wambirie tene no tondu no toria twiragwo usipoziba ufa utajenga ukuta riu ruthingo ruu ga crack kambirie tene gakiigno kana gatiarorirwo riu hiriria maroka ga crack kau kanenehete biu na nikio riu ithue tuiguithe tugathikiriria mundu we ukaiga maku na kiungia kaiga maku na rimwe temperature ni kihaicaga ukamarutanaga nguo ukamatigithukania ni kurwa ni bara kwi rimwe ici bara kaya ni nukona andu aru ni makurwa nginya mbere yaku na ingiona magiuke kuri we riu onawe wiingirio bara-ini iyo koguo ni endaga a lot of wisdom hende mukoragwo ku mukawa-ini kana gwaku wabici kana uria guthiaga mediation ya igoti-ini iria itagwo court annexed mediation tondu ni njikaga yo kuria milimani law courts njikaga family na commercial na civil matters na maundu ma succession eyo thiku ici ni tureka kindu gitagwo online koguo no twikire online mugatumira Zoom tukatumira Zoom kana ici apps cia online no kwe parties meigaga matirenda online marenda physical koguo twathie kuria milimani law courts ni tuheagwo handle space hena muborithi hau kuongerema muno kuri hingo ndeta muborithi tondu ni haremire muno riu ni tuheagwo space tugaikara the like a boardroom pass cietagwo mediation suits riu tugaikara the pate umwe mwena uyu na pate ungi mwena uyu na nyi gatagati tukariria hau mediation iria njikaga cia fida twikagira kuria fida he space matuheaga tugaikara the tugacira na magienda parties magi request bado online ni njikaga cia online cia kwa mediation iria njikaga yani kwiguithania ndu iria njikaga private icio njikagira wabici na kwe andu maigaga no mahote ku afford magakibook mukawa in a boardroom or a facility room mugaikara hau mugakiaririria hau tondu na makoragwo me maundu maritu muno kwanja maundu ma family maundu maritu ne metanaga ciugo ni kuria aturaga kuohetie haria gakuona ni na ndaraguconokera asa ni rimwe ni magukirora magakirora makandora karibu kairitu gaka kuri ukaga kururitie wa munyanya na kimundu ombitwo nikio agokana kio uria njikaga ngira andu moke mediation njugaga ndĩrenda parties ona mungikorwo mwina mawakiri manyu magwikara hau no parties nio makwaria tondu mediation ni parties na ikoragwo iri voluntary na ikoragwo in good faith na parties nio makamaga up na solution tondu nio mewe wanajuana kwa vilemba ni makoragwo maprepare kindu ati these will be the talking points ni makwe aria makoragwo mefangite mari ithueri kana mawakiri mao makamabangira no kwaria ni parties enyewe maragia ona kwi handu hakinyaga ngera mawakiri tamba imwehere hanini twambe tutigwo na andu aya na kwi hangi njugaga party imwe ya mbe wehere twambe twarianirie na party imwe na mediation ikoragwo confidential koguo di maundu maria turaririria hau ndingithie kuga mundu uyu fulani etagwo na nona arathie na mbere kindu fulani asha ikoragwo private tungiguithania draftaga kindu gitagwo settlement agreement ko ni mokari mwe makaiguana na maiguana ingi na makainukani ona makahagana ku ni kwaja ni mera tabai kwaja muhimbanirie mombe mugeithanie wega na ngandika kindu gitagwo settlement agreement in the court annexed setup adaptagwo ni igoti na igakorwo final court order tondu kiria maririria wega wa mediation ni saveaga time ni saveaga besha na ni saveaga nginya relationship yo na ikoragwo na win-win solution tondu riu angikorwo tuge ni uhoro turaagiri uhoro wa ciana riu ni nguga ni nguri hageke ni koragwo raithi tondu riu ni mukwirana kuringana na uhoti wanyu koguo titoria judge kana magistrate atuaga mwena umwe ni wa shinda na mwena umwe ni wa hota wega wa mediation ni ena yeri
nä kå gä a na kä na win-win solution nä ĩkoragwo mediation na tũngĩka private mediation agreement ĩyo bado no ndĩmĩbaire kũrĩa mediation registry. Ndatwĩkĩria twĩcoka mam haha arĩ hena ciũria. I'm Sarah from Gatodo. My mom alituacha tukiwa watoi. Now I'm 20. I don't know how she looks like, but my dad has struggled with us up to this point. So some women are not fair to their children. Hi, Oginaki Akaugatirere. Good morning, Kemore. Thank you very much. My name is Sam. I'm watching with my sister. I'm 35 years old, and my sister is in her 20s. My father and my mother recently divorced. I don't even know what to tell people when we are talking about our families. I'm feeling very hurt, and I wish my mother and father would come back. Haya, hahe uginake otomete I otomete inogosiria egotumagira ithe no atutumira kiria atumeire ithe atutumira iria atumeire ithe amurite hi dad, I hope you're keeping well this morning. I don't think you guys are being fair to us when you and mom are fighting and have left us with no one to take care of us. Please, I will only talk to you if you decide to settle with mom. Thanks and God bless. The mwana ne hayana condition. The mwana orera ithe. No the meke mureine matwiroreire. Reka tuikirie. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go safari or something, I can't stand like a day or two. So local trips for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru editwa ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwe ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Kenera ngothi yaku riria ugucemania na andu thigũkũ ĩno ndugethumbũre rĩngĩ nĩ amu Fetch Organics ĩteithĩrĩirie makiri ma andũ kũnyoroka na kũnina thundo dark spots ona gũkũria njuĩrĩ na rĩu me Mombasa harĩa kanisani roundabout kũng'ethera Memon Hospital duka namba 3 na thimũ nĩ 011 4699498 na Ikuru nĩ Baraka Plaza first floor shop F2 namba nĩ 0740 157 504 Nairobi ni Spa Mall first floor shop F12 namba ni 0768 151 505 Fetch Organics. Soka mumuko mbembe sa die nduka. Itio mwana muchi uyu. Die ngagura mutu dai ndio kama mwana muci ni. Umehekira mundu akuria. Iwe ndajiki atia? Ndugetikira kwipa stress ni undu wa family. Mundu nigwe baga binya. Mundu rume ni kwiyumia. Ngwe ici ni cio warutiria kuthambia kuma kiroko riria ukirire. Nduka wera guo ngibutia guku. Warutire ndukarutaga wera nomwe. Farena urona haha niyo irekirwo ramine thirikari niyo etagwo na nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka ithano,
no gureka 10 nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Naitwa Simon Kibet Koech, mimi naishi upande wa Kericho. Ndio nimeamini leo hii ushiriki ya MGP kumbe ni ya ukweli. Mimi naomba na marafiki zangu waendelee kucheza hii MGP hii ya shilingi 10. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Oyokire gwito na agitwira ate we niendete Rishi muno na ni arenda kumuhikira. Ni ndirenda andu othe nyumba eno makorwo makinyenda. Ni ndirenda mariganirwo ni uhoro wa Prita. Ngiri uragweta ikoneka ri mundu ko warutite wira ogana ndi. Ni ndirigano ni mbeca ciaku ni uroka na tunini muno. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ mũkũrikana SMS ndathoma mwana atũmĩire ithe ũhoro wa kĩrĩa hengĩ nyingĩ atũmwo haha erauga hi mom, kindly find a way to sort out your issues with dad and get back together, because as far as you will remain separate, I will not visit home or even plan to get a family. It's very hard for me to explain to anyone that my family is separated. I will also send this message to dad. Mukaya mukijua hivo. Nice evening. I love you. Usinishia naru irera parents yao. Nĩ haritũ mũno bwana Jega. Riria aciari mararũa na ciana ikona nĩ kũrũa mararũa. Nĩ tondũ ciana icio nĩ ituĩkaga split. Mwana wothe angĩenda a united family kũndũ ararelate na ithe na nyina. Na nĩ woria woiga ici nĩ ciana irandĩkĩra maithe na manyina marũa, koguo nĩ andũ agima. No gwĩgakinya hau rĩ nĩ monete mbara nyingĩ na makona gũkirĩrĩria kũingĩ, koguo they are expecting ate hihi ũguo matũrĩte mamenyerete nĩguo gũgũthiĩ na mbere. No korwo these parents have never sat them down to understand their differences, tondũ nĩ ciana ng'ima. Nĩtugaga ciana ciakinya handũ hangĩ mbara ici rĩ ciana nĩ ikwenda kũmenya inyuĩ rĩ mu take that responsibility ya gũikaria ciana cianyu thĩ mwaranĩrie mamenye nĩkĩ kĩrĩaga kĩngĩ no kũmũtiguma all the details. It is very very important to respect them na kũmarĩria mamenye matige ruo rũu makoragwo na to makũrĩte na ruo, frustration, resentment towards either parent, tondũ nĩ maroraga wewe kwanja wewe ũrĩa haro thĩinĩ wa mũciĩ ni ciana icio nĩ ikũraga ikĩmenyaga. Na koguo rĩ ingiuga inyuĩ aciari a mũrandĩkĩrwo marũa nĩ ciana cianyu rĩ mukire mwĩone mumenye nĩ mwamarehire thĩ ĩno, they deserve, they are saying we deserve the both of you, koguo nĩ mamwendete o inyuĩ rĩ na no kwenda mangĩenda mwake mũciĩ wanyu. No angĩkorwo differences cianyu nĩ ituĩkĩte irreconcilable muikare thĩ na ciana cianyu mwarĩrie na muone wakiri amũteithie kwamba kũmediate, tondũ na ũguo mũroneka rĩ mũtingĩhota na kũrehe ciana icio in the fold, tondũ already nĩ mũtiganĩte. No mũmenye ciana cianyu iramwandĩkĩra marũa macio tondũ they are hurting, they are in deep pain, tondũ ũguo tiguo mangĩrendire. They love the two of you, mangĩenda mũciĩ united na nĩ maramũrĩrĩra mu consider their fate. Moiga ndikahota kwaria, you know, you also demolishing their face ũthiũ wao as a family unit nĩ mwambĩrĩria kũmĩmomora. And maroneka nĩ ciana, they were proud in the unit that you are in, na rĩu nĩ mweheria that pride from them, so they cannot even relate with friends arĩa moigaga gwitũ kũhana. Tũcoke kiugo ũririe kĩambĩrĩria mwana ũyũ nĩ athire thukuru
ciana iria ingĩ ciraiga ũhoro wa dadi na mami mwana ũyũ ndarĩ na a face to relate to as a dad, ndarĩ na a face to relate to as a father. So psychological torture ikambĩrĩria mwana ũyũ ndarahota kũiganĩra ati tondu ana aria ngere makiuga dadi witu arekire dadi aratwarire ngari mwana ucio da cannot relate. Koguo psychological torture tutige gwiciria ati yambagiriria in big ways. It is in those small ways that the child feels deprived. Ndangihota kurelate, ndangihota kuga ciana ciothe ci pride na dadi wao, dadi witu no akuhure, no ahure dadi wanyu. Riu mwana uyu riria wamwagira kanya aga kurelate nawe mwana ucio akoragwo psychologically affected. Na koguo abagiriria sense of deprivation alio munini agikura ndagiri na sense of belonging, ndai na sense of identity tondu aciari eri ni maheaga mwana sense of identity and sense of belonging tondu I can always be able to say I have a dad and a mom I relate with, I have a dad and mom tuinukaga tukaraniria twaragia. Koguo mwana ucio ri ahata gukorwo ono uyu randika ri ni anoete those ups and downs na akambia hii recovery process. Na riu ino ni watarenda ituike split again. Niki aramuria itikirai mucokano, you give our family a face, you give us a sense of identity, a sense of belonging tondu ya mwe hamwe, that gives us a sense of identity, a sense of belonging. Hari ijoke na thutha itanariganwo ni point hari muciari uririe muthuri wakwa ni athire nja ekubondia tena ciana ciake mwana ucio muthuri ucio giko ni muraraniria nake hindi ciothe ahura thimu abonengere ciana icio thimu iyo maraniria na ithe wao. That gives them a sense of continuity. That gives the father a sense of responsibility. Ate kwina ciana imuci na ni mwetereire na ni iramwenda. Koguo nagithie kuhanga tondu hi arathire kumahangira ri mamenyage onake urie kumera na urie kurelate nao ciana icio itikumwaga. Physically there is not there but emotionally he's connecting with them. Ni ciana ni ciagirwo ni kuingirira bara cia aciari yao. Taru nie ngore maitũ na muthee makirwa ni njagirwo ni kuingirira kana njigue vavakira maitũ ciugo. Niguo kinyaga handu the Bible recommends not to intervene. Ate tuheshi aciari acio gitio masota out maundu mao no ni kuremaga tondu ciana ici ri tugire wewe muciari wa mundurume ni kwihakanirira gwi ciana ciaku tondu over the 9 months period and the years ciana ici cituraga na nyina wao, they have a special bond na koguo ni create relationship yaku na ciana ciaku. So ungikorwo we ni urathingata kana urahura nyina wao kana uramuthenia ciana ni ciendaga ku defend. Koguo ciana nyingi ciukaga na iga intervene in a fight between parents with the aim of defending. Okone nyina uhatireirio ni mekwenda ku defend. Koguo tiga ikuputaga ciana in a position where they need to make a decision that they will either defend the mom or the dad. So in a situation where you are asking Kyoria ciana are they supposed to? Sometimes they are supposed to. Tondu riri no akinya handu mundu ni kuragwo aroragwo. Ni ahinye gwitwara itwo na mwana uyu ni okagatagatiini. Children struggle with their parents. Na kesi imwe kana igiri mwana ona guthagwo akigeria ku defend okone nyina kana akigeria ku defend ithe tondu riu thiko ici ri ni gwagitwikira ona atumia ri ni maruaga na kuri makoragwo mena hinya gukira thuri na mwana ni arona koguo ni akienda ku defend ithe agoka gatagati-ini kao. It's not an ideal situation, it should not be there, but ciana sometimes they do. Na if we would say inyu tondu ni mature adults tiga ikorwa mbere ya ciana cianyu, tiga ikumahe that chance ucoke utuike we ni urarakara ati mwana ni okire ku interview okorwo ni muthuri ukiga mwana ndana kuhe gitio tondu ni arescuire nyina ugakorwo wi murakaru iguru ria oguo tondu when we adult to take responsibility utie gutuika ni ura provoke ati mwana ucio akaigwa ndingekirireria ringi mami ni ahurirwo muno kana baba ni ahurirwo muno reke intervene niguo harwe no ikinye mwisho tondu mwana ucio kira arenda ni bara yo ikinye mwisho. Na tucoke twirane bara to physical ona riria mukurumana muthuri na mutumia mumenye ciugo icio ciothe irandaga matu-ini ma mwana wanyu na mwaikara Ngai no akamuhe miaka mumenye maundu macio mothe mukona makireplay muturire-ini wa mwana wanyu riria kagia na mucii wake nake tondu that is the role modeling you are giving to them. Aria matekurwa they heard from the inside
and it plays out in very difficult and maundu matari mega ma muturire wa mwana ucio kwoguo ku safeguard mwana muri aciari tiga ikurwa mbere ya mwana. Haya mudoreto Samuel Mugai alauga the reason why most marriages break is because women of nowadays don't listen to their husbands. People don't reason together. None can advise the other. That's why we don't have stable working marriages. Women of nowadays are enticed with money to break their marriages, only to be dumped afterwards and make their children suffer. Men are always committed in their marriage if only they're respected. Bawe. Na gatutina rekani. Gatona tukomenta orenga. Ndo cine ihio hira muno. Riu ri Bishop twerekeire kuhinga. No igua riu hau ate ona kuri maritigana muthuri akihura mutumia wake okererio. Amena mwana na macoka matigana. Aya nao mehera ihiko-inĩ ici rĩ either kana nĩ cia ũndũire kana nĩ cia kanitha rĩ na nĩ marenda rĩu kũhikania arĩngĩ mena ciana mabatie gwĩka atĩa kana kwenda kuoya kĩrĩkanĩro ya andũ ahonoku nyambe njoe kĩrĩkanĩro njuge kĩrĩkanĩro kĩrenda kwaria ũhoro wa Malakai 2 na mũhari wa 14. Malakai 2 na mũhari wa 14 rĩ Ngai arateta akoria mũragia nĩkĩ kĩgiragia njigue mahoya manyu. Ithe ndiaga kũigua mahoya manyu tondũ harĩ 13 yugaga nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mũreka wa kũrĩraga ona mũkĩhoya mũkahoya mũkĩrĩraga na mũkĩrehaga indo cianyu na mũkona ta itararehe ũteithio. Akĩũria atĩrĩrĩ mũkoria nĩkĩ gĩratũma njage ku accept mĩhothi yanyu with pleasure na gĩkeno. Akiuga atĩrĩrĩ ithe ti tondũ Ngai nĩwe ũra act ta witness ta mũira gatagatĩ-inĩ kanyu we na mũirĩtu ũrĩa wahikirie mũrĩ ethĩ. Tondũ o ũrĩa wahikire kana ũrĩa wahikanirie njamba ya wĩra Ngai arĩ mũira kana ndwagereire kanitha. In fact, guthomera ho thomera ningĩ mũragia atĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mwathani age kwamũkĩra iheo ciakwa nĩ ũndũ nĩ wagĩte gũtuĩka mwĩhokeku harĩ mũtumia waku ũrĩa wahikirie ũrĩ o mwĩthĩ ũcio rĩ nĩwe mũrata waku ũrĩa wehĩtire wĩ mbere ya Ngai atĩ nĩ ũgũtuĩka mwĩhokeku harĩ we. Mbere ya Ngai o ũrĩa wahikire tondũ kĩhiko gĩkĩ kĩngĩ tũtikae gũtukania kĩhiko kĩa Biblia na westernization kĩa neti. Tondũ kĩa Biblia nĩ ũgũcoka kũrĩ Isaka ũrĩa ahikanirie. Tondũ nĩ tũra westernize the church other than Christianizing the church. O ũrĩa wahikanirie Ngai arĩ mũira. Ona kwa mwacemania kĩrabu. O ũrĩa wakorwo na nĩ kĩrabu mwagĩranire mũkĩrana rĩu nĩ kũhikania Ngai arĩ mũira. Atĩrĩu ti therũ rĩho nĩ kũhika wa ũkorwo na ngoma arĩ o mũira nĩkĩo andũ maya marĩrora. Haya nĩ tũkũrora haha tũkiuge atĩrĩ verse 14 ĩkoiga Ngai nĩwe warĩ mũira wa covenant yo wamĩkĩire mũndũ ũyũ that covenant mwamĩkanĩire. 15 ĩkoiga atĩrĩrĩ ithe Ngai hĩndĩ ĩyo ndamũtuire kĩndũ kĩmwe amũtuire kĩndũ kĩmwe maũndũ merĩ in the flesh and in the spirit mũgĩtuĩka kĩndũ kĩu kĩndũ kĩmwe. Verse 16 rĩ verse oro yo ĩkoiga atĩrĩrĩ and why one amũtuire kĩndũ kĩmwe nĩkĩ hakoiga because he was seeking a godly offspring. Hĩndĩ ĩyo wagĩa na kĩrĩkanĩro kĩmwe rĩ kĩrĩkanĩro nake covenant rĩ Ngai aretha andũ mangĩtuĩka Ngai. Na so guard yourself in your spirit and do not break that faith. Uguo ndakwĩrĩire rĩ reke njikare oro ũguo. Verse 16 Ngai akoiga I hate divorce. Nĩ ndũire ndigano. Ti atĩ ndigano ndĩngĩoneka no ndĩmĩthure na nĩ ngũheana maũndũ matatũ marĩa matũmire Ngai arakare na akĩona ndigano ĩrehagwo nĩkĩ ĩrehagwo nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtagwo injustice, gross injustice. Kwa kĩhoto Gĩkũyũ yugaga atĩrĩrĩ
mundurume kana mutumia kwihumbira uria ungi uhinya tari nguo kwigomanira gross injustice undu wa keri cruelty undu wa gatatu murder njurago ni undu wa kihiko kihana uguo kina gross injustice kina cruelty and murder ngai yako iga maundu macio nimo mangituma andu matigane no ni thuire tondu riu ni woima njira-ini yakwa ya witikio watonya njira-ini ya kwihumbira uria ungi uhinya tari nguo toria dada uyu aroigire ati anyitirwo nguo njeru igitaruka munyitire ucio ni munene muno. That is gross injustice. Kana gakionaga riu ndangikirwa gikare ku riu andu tacio angioka no manyitithani mangiuka ri mekwamba gwikwo marital counseling ingiriu nigetha ndakonage uyu woka na ithore uria umuthambie riu ni kwambiria kumuhariria tariu uyu ithe ndronire uria arorio haha riu ri none amuria na ritho ria mundu uria wakirinyaga namuona riu no muhaka ahariririo ati uyu ni an individual whole different from the other na nigetha nake uria uramuhikia wakorwo ena ciana no uyu nake nioka ciana icio ikaharirio kuonaga their mother in uyu roka abe athere na arakaruke na arakaruke atuike kiumbe kieru uria nake taguo ciana nacio uria ne gwitikira ciana ciake na ticiake ona twanahikithania uhiki wa urarugamirwo ni ciana cioyo na cioyo ciana ciaku na cioyo ikarugamirwo uhiki wanyu tigwitua ku hindi o mahaririirio ati ithe no nginya age na mutumia na nyina no nginya akihike na magaikara aria magatigwo na indo ciao na indo ciao mugoka mugaikara handu hangi na mahaririirio guo tondu hari kindu tuigino agagitagwo premarital counseling na ni njugite ha maita maingi 6 levels na postmarital counseling 6 levels na ndiwe kana no wokire postmarital andu acio matigo ikora muno mutukateri nikio marendo maharirio nigetha gross cruelty gross injustice yage na murder na cruelty na murder yage andu aya tondu marendo makorwo mari very good friends no ni ugukora micii iraikarwo ni undu wa common sense because of children they are two great enemies maraikarania na common sense convenience ine convenience to twina ciana reke ikanene hani ukamenya haria twetagirira uguo ndu ni mekwenda kwaririo gucoka ngai ni tondu ngai aroiga atiriri ithe ti tondu ni mwamburikire faith akorwo ni kwari na faith ya tuiguithanagie ri na ni kwagia na marital unfaithfulness riu tutiraiguithania na ndurajigua ri turakararania ha to hindi ri paragacha shuruta he gutige bai gutiramenyekana ni uraria ri unokiraga muthuri reke njari reke ndikie riu no amenya kaundu ge guthie gakihandaga o kahora tondu hari na kirikaniro and the two shall become one. To become one is to share the thinking, the feelings, the fears, the failures and success. And where a home do not share the thinking, feelings, failures and success, matego share, that is flattery. And 75% ya andu aria mahikanitie mahikanagia na flattery akorwo matisheaga tondu mutumia wa mundu is the best friend na no age gutuika the best friend atonyete thiini wa kindu gitagwo poroneria ni kuga atiriri unfaithfulness ti mutharia no ni muremi na ni mungathia ni gathabai ka mundu ni na makohea Dero toje goikeria. You know, sometimes I wonder if I want to get married, nitapelekaje my spouse nyumbani na wazazi hawaelewani. Hi Kimuri, my husband left me when I was 2 months pregnant. He later came back when the child was 3 months. He took us to his mother. He left never to return.
The son now is 31 years old. I have not heard or even seen him. The boy is hurt. Where do I start? Namodo wetomobi. Oyoga kauga. My friend's cousin lost her 2 children, a boy and a child, 20 and 16. The case has caused her depression due to fruitless labor of such. She is physically handicapped and no good. Sometimes I wonder if I will ever get married, ever. When I hear how my dad talks to my mom and how she talks back to him, they both do not respect each other. I wonder what marriage is if this is what is happening. Hey, nenyi gemono mono. Napole, last time togire wa miaka 38. Nito toaitirie muno no kuongera miaka etari yaku. Na bio kana kwenda turuge. Nitoaitirie muno ni kuongera miaka etari yaku. Nitukuruga hau. No hekiuria oihora oria Bishop. Amoria tiriri. No nyitithanie ando. Oyo umete relationship ino, no umete relationship ino. Bishop uga tiriri. Mage koro maundu maria mage ni matigete na thutha. Ndoke wone oyo tari uria wari nake. No ahucukire we maundu macio ne urutete ulivuta pumps. Matigana legally. Mwatigana. Yeah? Twatiganire. Kogoru keki no tore. Keki no iri ori. Siana, sorry. Siana nacio. Sianyu ni igire. Siana nacio hari ithe wao. Hau atia. Siana nicio heire ithe. Kana ni umatwara agacira kauga kuohera ithe. Ni menda kuona ithe. Kwi muthenya makwira hurira ndadi. Uhoro wa ciana, especially riria umite environment yo toxic, ikoragwo very tricky. Tondu na ni bidagwo utware nginya ciana icio to a child therapist niguo mathie jani yao ya healing. Na kuringana na the child therapist, the child psychologist expert advice, wagereirwo ureke ciana icio heal at their own pace, no respect matua maria ciana icio ituite. Ndugagerie guciforce. No tikumaanisha ati baba wa ciana ni agiritio acione. No ndwagereirwo ku interfere na healing journey ya ciana icio tondu ni maundu meyoneire. Like in your case, ni okaguciona. Namanya doge force. Uria njugaga ni atiriri, ona tuki advice agadu doge force modu. Tondu either party no muhaka akorwe na wendi ucio. Na angikorwo ndari na good will yo doge force modu. Okay. Kogo oroiga ndokaga. Tutikurekia on her behalf. It's a choice she's making, either to disclose or not. And we want to respect that. Yeah, of course. No, ni kwagereire muthuri wothe kana mutumia wothe kumenya ndigano eyo ciana icio ciena irema scars which run very deep. Na ciana icio ni kwenda kuheo a healing period. Na ni ikwenda gutwarithio gaciraga kahora tondu mwaga kumahe kahinda muhane ta muramatindika, they will resent both of you. Na inyuere koguo guti mundu gukorwo muciari mwega. Koguo ri nituga in child therapy, give them enough time to go through the process. Tondu ona ni maramoon relationship iyo ya aciari yao. Aciari yao ni matiganire, ciana ici ni iramoon rugendo ruu tondu gutire mwana wendaga gukorwo atari na aciari eri. Na koguo ri the inner them recoils, the inner them is torn, they are traumatized, and so it is a process. Na tukiwa process ri topic ino yo muthi ri ni rahuti aciari ingi muno meku menaja aria of those of means and those without means. Dena aingi muno mahorire thimu na maranjira uria njohi ethukitie kihiko kiao, uria arata mathukitie kihiko kiao, arahorwo na inokari muthuri akamwita no ndekwenda macokano. Aciari makoiga ukai twararirie, akoiga uke we no aciari aku ndikumenda na ndiguka mucii. Ciana mundu akoiga riu ciana ici ngutwara ku. Koguo na warora ri wathikiriria ri stability ya mahikanitie ri estemete from kiria ma expose ro ona magikura.
to ni ukuria mundu wahikeire muthuri wa muthemba gani we umite ku ukaigua eri matiikarire thi makicurani ora tugaga andu memenye umoranie ciuria na matikeraire makikinya maria bishop oigo horo wa kanitha kana uguo so ugacoka ukarealize what I have realized is aige tutire they are not formed in the church kogo maandiko maya mothe bishop aratuthomera na mataro gutire mundu uthia kanitha-ini akamatara kana ona aria managera kanitha-ini ni matigire kanitha kogo it's a come we stay relationship matire handu marahe Ngai kanya na kogo ni moreirwo ni kihiko kiao but families are in trouble atumia mena mathina ciana ina mathina and kogo to bring up children who are also traumatized tondu matire na mundu wa kumahe utari aciari o they are not informed tiatare batihetwo atarani na koguo nginyagia ona macoe hari umwe aranjirie ona ingitigera mai mathainiro ciana ira itindaga ihotu ndaciheaga irio ndukona onake ni mundu utari no ngima wa kumenya ni ciana ciake acirore koguo we have a generation iragerera mathina maingi muno but the key ni domestic violence tondu aciari ni mararua na mararua maitho-ini ma ciana ciao nao ni tondu moimire mucii wina haro koguo matire na foundation na koguo ithuothe ni tukora tucoke bara nginyo inyu andu meyuria ciuria ni kind of marriage what is there kana ni kihiko feel that covenant woiga ati kana ni kuhikania yugikuyu kana ni kuhikania kamuiste there's a covenant andu mambiririe kumenya kuma hindio ati ni mutumia wa unini waku ni mwanyitana na riria mwathi mwarua nigwikira mwikira njatukano igurehe mathina maingi muno muturire-ini wanyu na wa ciana cianyu rero tukinyerie hau Bishop tukirikia mundu kwenda gukwariria wabici na hii namba mundu ngienda kujereria namba yakwa ni 0722 922505 na mundu no akinyone YouTube-ini Bishop Dr. David Njoroge Evans kana agiuke wabici kuria Thika Bible College Continental Center for Professional Training, a School of Theology. Agikinyona no tukiaranirie uhoro wa Ngai. Ni nyandikaga articles thiini wa Facebook na ndiciandikaga how the Christocentric engagements. Ndiendete ingĩnjaragia tiga Christ-centered message. Thank you. Kurewe wakili mundu kwenda advice mundu kwenda guka gukuona mundu ngenda mwaranirie egukurutako mundu ngenda twaranirie namba yakwa ya thimu ni 0724 531 610 0724 531 610 okay akohurire mukamwaria mam ne joyo na mundu ngenda kuona no twira ni marakuhurira magukunyita ate namba yakwa ya thimu ni 0722 41 44 19 22 0722 41 44 19 wona wahurira thimu tukurikania kwa tugucemania very nice Friday ni International Gender-Based Violence Day na niguo wakoro andu magikiaririria uhoro wa gender-based violence na nginyanagia na haria twakinya ndigano-ini na ni ukugete ndunaigua ta twarikania tutinarekania cia tukirikie season ino nao tuthiete nginya tukirikiriria na nesi tunyihitie mo na ciana cia kihika cukuru ire ingi by the way ni ire kaigeranio twamewetera uhotani cia form 4 na ire kuikia na cia grade k grade 6 na ona class 8 othe twamendera na form 4 twamendera uhotani na tuma makuru mainuka mweri riu tomugioke mukimari grade 6 marajia Monday I think na class 8 then from 4 kwa already majetie maleka languages ta Germany na languages mabereiri so grade 6 na class 8 probably by Thursday makoro marikite ko Wednesday no yega toikorwo
tukionana o haha ni tukahutiriria undu wigi gender based violence na uria tukweherera tondu ni njui wita wakiri no maroka niguo na ningema we hena thina kwina thina mundu ndoiga message ni tangiri message haha ri by the way ri tukeinuka ri tuma twina message tuma twina message ngiri imwe na 19 1019 messages tutingihota gucithoma ciothe no aria mahota kwandika imagine aria matwiroreire matahotete kwandika na aria megucoka mamuhurire inyui enye koguo no nginya tuthi na mbere na gucenjia na ku make sure ni twariria andu aitu uria wothe tungihota. So Wednesday ni tukari uhoro wa kindu gitwo gender based Wednesday utwandikira ikorwo wi handu hothe urahurwo thiini wa kihiko giaku kana relationship kana wi mundrume kana wi mutumia ugatwandikira twina tarani twina ndagitari na no bishovu twina mam haha nake ni counseling psychologist twina mundu gwitwo wakiri koguo wina andu aguguteithia wina soft landing ya kuma haria uri chabaira ngiamera atiriri ningakorwo inoro Friday o radio ngiaria uhoro wa Christians and politics rucine nigetha tuthathaure party politics na political participation. Thank you. Good stuff, Santi. Thank you muno Daktari Beatrice Mwiroi, counseling psychologist kuma kule St Paul's. Thank you muno Daktari Evans na ngatho cia mwanya wakiri ni kuongerera kuhera ni ndo kuongerera miaka na tutikutia tukiuga yale menini muno na ona gwitikira kuheana rugano rwaku tondu njengatu mahota gwiciria tukaa huko tukwaria tuigue mwega kamiago ria wakiri ekuheana the process ria gereire na horo wa nginya kugeria gucokaniria andu turuga horo igi ndigano akane yale go muno ni ngai ikuguo no guthii na bena guteithiriria ona tushinto na jenga Ken wakora atuka very entertained Ken ona haria dona andika namba na ruo muno ni wakiri ukiuga mundu ngienda kumuona ni akorwo andika namba na ndio kana andika ciothe kana no mwandika no yo kwagitwe Abakuku 3:17 guthii nginya 18 no riri ona mikoyo ingiaga guciara mithabibu yake kuruta thabibu kimera kia mitamayo githuke migunda yake kumia ngano ona ciugo cia ng'ondu na ng'ombe itugo utheri ikaraga ndemukenu ndemucaja mukuni gukorwo mwathani ngai na muhonokia wakwa amen. Kwa hiyo tugukorwo nawe ni wa radio ino kumana tukorwo hamwe haria ino FM na no tugukorwo gukorwo ndikuo twina wangeci thiini wa tabarira ya Ndurumeni ni tukorwo tukiariria maundu matiganite na muno maundu megi economy na kindu gigwitwo budgets na kindu gigwitwo ona tax collection ni tuko tugiciaririria hwaini wa umuthi koguo tucemanie thiini wa tabarira ya Ndurumeni hwaini uyu na kumanagia na hau tugicoke tugicemanie thiini wa tabarira ya kera kuria kundu gugwitwo Inoro FM muci wotugi no tana. Asante sana ni undu wa guikarania na ithui ririkana maundu maria mothe uragerera uririkane nduri wika koguo ndwaikare hau wenyitite ruthia ugiciria nowe wika uragerera maundu maya kwina angenge no igwa ha twina makiria ma SMS ngiri imwe no uri ogwikania ati oya ikinya saria bishovu saria mutarani saria na wakiri ungikuhe na ndi muno ti wakiri wa conveyancing ni wakiri wegie maundu megie family law mukwaraniria nake aguthii athia gutwarite makinya-ini macio mutindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na hande mutware mwena uria ungi wa studio kuria nake muthuriti Ken wa kuraya standby Ken no igua kindu gigwitwo he handu mutungatiri aria nginya kiria aria nginya kihindi koguo mwi mwena uria ungi kakuria Kemchombai riu au no njugire kwina mbu na guku mwena witu tondu directio ni ngoretwo ngirumanira na direct yanyu kuma hindi iria ngitwanjiriirie kimia kiria kihituku no muthi no gakora ungirora messages tondu na mwathi no gutigwo na gatafu kau ka messages
andå aingä må no nä marakorwo magäteta må no no kona andå amwe nä harä a maramenya andä ka hau mbica yake ndä kuoneka no kuo andå aingä magakorwo nä marä na guoya wa kumä kuga rä ngä wakorwo nä ta må thuri auge nä arahå rwo kana å rä a gå ikarä te gwake koguo ningä anje andå metä kä re kwaria na kwĩyumä ria. Asante na mũgĩtithia thayũ njĩtagwo Ken Wakora reke tũrike thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thukuru wa gĩthomo kĩa mwanya gũkũ bũrũri-inĩ guo ũĩkaine ta KISE nĩ ũtabanĩtie kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe aciari a ciana iria irĩ na mawathe. Muoroto wa kĩgomano gĩkĩ kĩrĩ na kĩrĩa nĩ gĩa kana gũtabanio nĩ kũhotithia aciari aya kũiyũkia na kũmenyerera ciana ciao. Rĩu twambe tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio. Is a potential candidate of being a person with special needs. It is not a must that you should be born with special needs, but you can acquire it at any time in your life. Therefore, this area of special needs, in my opinion, is an area that should be given the necessary attention that it deserves. Many of us here may have come when we were being driven or we were driving ourselves. We may have left our children who have gone to regular schools or they have gone to schools for children with special needs. But little do I know that as I'm going back to where I have come from, I could end up at the end of the day being a person with special needs. You all know that there are so many ways of acquiring special needs. It can be innate, you can be born, you can get it through an accident, and the following day you are walking using crutches, you are being wheeled in a wheelchair, you have lost your sight, you have lost your power to hear, you have become a person with special needs. And therefore, as regular people, we need to appreciate that special needs is not very far from us. It may not be there in our homes, but it could come anytime. Bunge ya Kiambu nĩ ĩratanywo kũgĩa na gĩikaro gĩa gũcira igũrũ rĩgiĩ CCM arĩa mamũrĩtwo nĩ gavana Kimani Wamatangi. Bunge-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩga kuga atĩ metĩkĩrio gũthũrima CCM ũmwe kwa ũmwe handũ ha kũmahĩtũkia marĩtaga kuri. Rĩu tũkwamba tũthikĩrĩrie mwena ũcio. Order, honorable members. Order, honorable members. Order. We will allow the honorable member for Kijabi to conclude his contribution. The other members will have an opportunity to have a bite at the cherry when they are making their contribution. Proceed, and I hope you are concluding. Honorable the honorable, because it's taken a bit of time. You're also cognizant about time. Honorable Speaker, it's so unfair that my contribution is being interfered. Yes. Interrupted. Yes. And I've only taken just 1.5 minutes. Then the rest of 6 minutes have been taken away by other people, disturbing me. Allow me to put my points forward. I would wish to give guidance. Proceed, honorable member for Kijabi. Yeah, I know certainly you have taken more than 1.5 minutes, to be fair, but we'll allow you to conclude your... Thank you so much. Na nĩ ngatho na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV kuma o rĩrĩa twanjĩrĩirie mũtambũrũko witũ kuma o rũcinĩ nginyagia mathaa maya. Tũgũcemania nawe wona ciahanda thaa mũgwanja tũrikarĩkĩre mũno makĩria marĩa tũgũkorwo tũkũharĩrĩtie. Tindia thayũ njĩtagwo Ken Wakora.
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Top Care Laws Kenya iliyo kabuni retogoretie hari wedio wa buroti na uheani wa title deed na noyo kabuni iliya tuwetakagiria wari hagiri ganare mwe wake hau. Oh yes, oguo niguo kuri amuthuza wa kwendia juja phase 1 2 3 ginyagia phase 34 goko tore ne phase 35 mugondo yo tugwekereire perimeter fence nayo gate nayo eno naguo sogorare ni gutinangia ginyagia 495,000 only. Tusherera Roiro Town kana tuhorera thimu namba neo 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ukienda rwimbo rwa wendi waku Ngai, tasikiza tune thimũ-inĩ yaku.